Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ Peter Karanja, rĩu ihinda nĩ ikinyu arĩmi mahũthĩre macini cia kĩrĩu harĩ ũrĩmi wao nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi na kuongerera magetha. Karanja oigĩte makoretwo magĩthomithia arĩmi njĩra njega cia ũrĩmi na kũhũthĩra macini ta ici arĩmi megũkorwo makĩrĩma na njĩra njega na ya raithi. O ta ũrĩa mũĩ ndawa nĩ thumu, kwoguo mũrĩmi ndagĩrĩire kũhutania na ndawa rĩrĩa arahuhĩra. Kaingĩ na kaingĩ tũkoraga mũrĩmi kana arĩmi aingĩ marahũthĩra nginya mbombo ndũrĩku atĩ ĩrathiĩ ĩkĩmũitagĩrĩria ndawa mũgongo na mwĩrĩ wothe, kwoguo nĩ tawe ũrehuhĩra, na ũndũ ũcio ti mwega tondũ nĩkĩo tũragĩa na mathĩna maingĩ mũno ma mĩrimũ ya cancer. Macini ĩno ya kũhuhĩrĩria ndawa ĩrĩkanĩte kũhuhĩrĩria na ihenya na ĩkahonokia mahinda ma mũrĩmi, na oho ĩkarigĩrĩria mũrĩmi mũrigo mũnene wa mbombo iria matũraga matitikĩte. Ndingĩhota kuoya mbombo ndĩkuĩre, no njethire mũndũ ciana ici nini, na rĩngĩ kwĩna challenges cia anake aya aitũ anini. Koguo nĩ tũracokia ngatho tũgĩte drone nĩ tondũ tũtirĩ tuĩkaga a kũhangaika. Handũ ha kũhũthĩra mũthenya mũgima kũhũra ĩka ĩmwe, drone ĩrahũthĩra ndagĩka 15 kũhuhĩra ĩka ĩmwe. Koguo mũrĩmi nĩ ahonokia mathaa na no athiĩ na mbere gwĩka maũndũ mangĩ na mathaa mau. Arĩmi hamwe na ũguo matũgĩrĩtie mathomo maya na maugĩte rĩu marĩ na ũgĩ wa kũigana ũrĩmi-inĩ kũgerera njĩra ici njerũ. Tuweze kujiunga kwa groups ili tuweze kutumika kwa hii teknoloji vizuri, na tunahimiza wote waweze kujoin Mazao Group ambao wamekuja wameinvest kwa hii teknoloji ili iweze kuwasaidia wakulima. Aciari reke ituthomithie ciana citũ na nigetha ituĩke cia gũkorwo na ikĩnyita ũhoro ũyũ wa tekinoronjĩ. Ithuĩ twĩ analog, koguo maũndũ maingĩ tũtingĩhota kũmenya. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wambui wa Njũgũna.